Gatho muno ni undu wa gucoka twambe tutigane na macio very serious tuingire mwena uyu ungi kuria ndamwa onekana gwitikirania na ndeto ici ciegie Boni wao na hiki ake kuria korwa respond kuri comment ya murumiriri uyu wake uria kumwiraga uria Boni wao ahithaga mutumia wake na kana. Boni gwa kahinda akoretwo akirwirirwo ni ahiki aria makoragwo magiposti mbica ciao na angi magitua onio atimia a Boni guku online, na ni kaundu at one point kana tuma Ndama akorwo agiset the record straight about mutumia halisi wa Boni. Ndama onekana gutheria ndeto ici o ringi ciegie mutumia wa Boni na akorwo akianika muhiki uyu uria riu arauga we niwe mutumia wa Boni, na makiria Ndama onekana gwitikirania na murumiriri wake uria kumwiraga uria Boni wao ahithaga mutumia na kana kao ni undu wa ahiki aya ake makoragwo makimurwirira guku nenda-ini. Triza akwiraga Ndama baba Muriithi huwa na feature hadi Muriithi Tafangi auga congratulations to Rose wa Boni, na Ndama akorwo agicokeria murumiriri ucio wake na mitheko akionekana taretikira ati nima Boni wao ahithaga mutumia na mwana wake Tafangi. Na kihumo kia ndeto ici ni post Ndama agwikirite agi congratulate her sister aretwo Rose kana mama Muriithi akiuga ni ararathimirwo na kana kangi ga kairitu karia riu ni ga second born ka Boni wao. Ndama agiposti na kwanika ndeto ici Boni wao mwena wake ndanakorwo akienda imenyeke, no Ndama akorwo agicikindira makiria kure nginya akorwo agitag Rose ruru akimwira she has a sister behind her na akorwo akimutambura ta mutumia wa Boni, na akiuga ati family yao ni andanduka. Akorwo akiandika akiuga help me congratulate my beautiful sister Rose to mama Muriithi, always know there is a sister behind you. Na icanjama iria ciakorwo igitukinyira mathaa maya, make sure ni turn on your notification oga subscribe niguo ndukahitũkwo ni ndeto ciothe twa post. Tucemanie na wa next one.